ya tukuhaririirie rucini rwa umuthi ya kurora uteti uri ohana kuma o muthenya wa gatano kiumia githiru. Maundu ni maingi mathiete na mbere na gukorwo makiyumiria ni tukumwagotete hau gabere na kiria riu tugukorwo tugika ni guthathaura ni atia maundu maya mahana kana guthathaura na njira ya kiuteti gukiona niki tungikigeria guthoma kuma kuri maundu maya na uteti uyu turageria kuthathaura tondu riu turorete githurano-ini kana mwaka-ini wa githurano kwambiriria next month mweri wa kanana tugukorwo riu tugitara mieri tondu tugukorwo tugithii uguo tweheretie mweri uguo na next month actually ni next week next month mweri wa kanana githurano ni gia tariki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 na riu nita gukiuga ati kumagia kindu ta wiki igiri uguo ciguka tugukorwo tukiuga tutigetie mwaka umwe ka niguo githurano gikorwo gigikwo riu maundu maria mothe marathii na mbere makihanikaga tuona ateti ni mathire na guku kana na kuria kungi no tukwenda kumenya kana hihi no ndama cirarirwo cia 2027 twacoka twaigua miario iria mararia haha na haria hangi no tugukienda kumenya kana miario ino ni ta gukiuga atia na riu no gugikora maundu macio no mega guikara tukimaigagirira githimi-ini na ratiri-ini na riu ni tondu tukiri na atongoria aria magikoretwo mari riko kuria maundu macio mararugirwo no wega tukamahe kanya tukageria kinyira haria uguo niki giki kirabangwo ina ithuĩ tukiri ta bururi ndukiwe tukiri stakeholders tugagiikara tukimenyaga kiria kirarugwo kuria riko niguo gigiuka kuihurwo haha uguo tugakorwo ni turamenya ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri tugukorwo turi na muthathauri wa maundu ma kiuteti bwana Benson Gishohi kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri na tugukorwo turi na mheshimiwa James Gakuya mubunge wa kuria Embakasi North na no arakinyotera giturwa kia ugavana guku kaunti-ini ya Nairobi. Reke nyambe he kanya gaka mundu gwitwo mheshimiwa Gishohi niguo atugeithie tucoke tuthii uguo tuingirite thiini wa maundu maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Karibu sana bwana Gishohi. Thank you muno my brother mundu wa Ngũnjiri ni wambere ni ngatho na njuge ni thank you ni kunjeta ringi njuke thiini wa ceceni ino tuke tuterete maundu maigana ona makori bururi uyu tondu ni witu na nduri na andu angi mariuma na kumoke mauthondeke kana mawariririe ni ithuĩ nyende kuga nyumie kuria gwitu Nyeri na ni kwega Nyeri rira ni riega na ndoka na ngeithi nyingi kuma kuria andu a Nyeri manjira ndakinya gicuka ngeithanie muno na ni thengi muno na nginya ngire mwirori witu wa program ino karibu sana he itora ndaiguire wa gweta hindi twirigite uko nawe haha ritagwo atia gumba right gumba nikio gicagi gira nyumite kuria Mbukuru-ini no wega kumenyithania na gicagi thank you maundu matioyo ni uhoro wa ma rucio rutioyo ni rwa Ngai ndo akigwo nginya Bazoo nake ena kioneki kinene koguo rucio rutioyo riu no gutanya Ngai akinyaniria. Asante. Riu reke tuhe Bazoo ndi kana ndina rutha ru rwa kumwita uguo tondu ndaigua mwita uguo no ningi mheshimiwa James Gakuya ni official kuria mabuku-ini gakorwo Bazenga gakorwo baroti-ini Bazenga ni nyonete billboard cia ku Bazoo ni tukuhiria Bazenga okay undu hititie ndoika kuria kuhota gutira kiuga mothe Bazenga agwite Bazoo ni mukinyu ndoe mheshimiwa kuria urugamagirira kuria Embakasi North matura macio ma Dandora Kariobangi ruga iria ciaragio kuu rimwe icio nicio ruga mtaa na tondu ni twaria mtaa ri no nginya tu adopt. All right, karibu sana. Acio nio matuheaga maritwa mau na ndu magituheaga niki na tondu matuhe ni mahuthagira iko sawa. Asante ndukimageithie reke njoe mweke uyu wa Ngũnjiri ngeithie roreri Kameme TV kuria guothe maratwirorera ituri-ini cia bururi ona aria magikinyagirwo ni ng'enda kuria ng'enda-ini cia ciitagwo cia diaspora na makiria ngeithie andu akwa akuria Embakasi North kende mwore guoko rucini ni kiambiriria gia kiumia na ndimwendithirie kiumia kiega na kiumia ki nonoru
na Nairobi yote kwa jumla ona nyue ndimwambĩrie kiumia kega na mũkĩgĩa na mwambĩrĩrio mwega wa kiumia. Alright. Tũnyitanĩre ndereti-inĩ. Asante sana mheshimiwa, na nĩndĩrakuonire kũrĩa mwena wa was it Kariobangi over the weekend on Friday, ndonire kũrĩa wĩna mĩhang'o ya kwaranĩria na aikari kũu ũguo, na no twakĩiguire maũndũ marĩa wakĩaririe mamwe mamo no tũkũmaigĩrĩra haha ũguo kĩgeri-inĩ. Nĩndaiguire waria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma gĩthomo na basarĩ na maũndũ ta macio ũguo. Nĩndaiguire waria ũhoro wa guns na maũndũ macio mangĩ marĩa makoretwo makĩhanĩka, no mamwe ma marĩa tũkũigĩrĩra haha kĩgeri-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No reke nyambĩrĩrie na bwana Gĩchohi, na rĩu no nĩnjũĩ no twĩroreire bũrũri ũrĩa ũragĩthiĩ over the weekend. Ũteti ũkoretwo wĩ hapa na pale, atongoria ũguo. Reke twambĩrĩrie na kũrĩa Western. Na Sifuna na gĩkundi gĩake kĩa Linda Mwananchi nĩ marakĩrĩ kũrĩa, and then kũrakorwo kwĩna President William Ruto nake arakĩrĩ o kaunti ĩrariganĩtie hau na harĩa mararĩ. Mwarora ũguo maũndũ ũrĩa marahanĩkire kũrĩa, kana warora bwana Gĩchohi wĩta mũthomi wa maũndũ ma kĩũteti na mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, rĩrĩa ũkuona rĩu maũndũ ũteti ta ũrĩa ũrahũrirwo kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri, ũrona atĩa ndama cia kĩũteti cigũikara atĩa rĩu thutha wa maũndũ ta marĩa tũronire kũrĩa Bungoma? Well, reke njuge tũrakĩrĩ kuona no tũrore maũndũ macio ũrĩa marathire kũrĩa Bungoma, na njuge ũhoro wa mwaki wa gĩũteti no twage kuga nĩ ũndũ mũgeni mũno, particularly amwe itũ tũkorwo ũteti-inĩ ta tũkĩrora ũteti kwa mĩaka mĩingĩ. Tũngĩrwo kuma hĩndĩ ya Moi, tũkĩhutia Moi, tũka hĩndĩ ya Kibaki akĩhutio nginya rĩrĩa arũndagwo akĩrĩkia tamu yake ya mbere. Tũrore hĩndĩ ya Uhuru, mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũrĩa akona ihinda iritũ rĩa gũkĩrĩrwo, na ũhoro ũcio wa mĩrũrũngano wakorwo mũnene mũno, andũ makiumĩrio na njĩra nditũ. Na rĩu ũrĩa kũhana thaa ici ti rĩa mbere gũkorwo arĩa me thirikari-inĩ kũrĩa mwena ũrĩa tũrĩ, andũ magokĩrĩrwo gũkoneka ta kwĩna guoya mũnene, ta kwĩna gĩtũmi kĩnene kĩa andũ gũkorwo magĩciria rũciũ rwa thirikari ta hatarĩ. Nyende kuga maũndũ macio mekuo, na the beauty of it is that you know leaders macokanĩrĩra maria gĩkwao, andũ ao no nginya mamathikĩrĩrie, tondũ kĩrĩa tũreka ona tũgĩcambanagia tũkĩra no nĩ araria ũrĩa ũngĩ nĩ araria, mũndũ wothe acoka andũ-inĩ yake araria gĩkwao, tondũ ũrenda gũcokanĩrĩria andũ aku nĩ ũndũ wa rũciũ. Ta rĩu mheshimiwa no nginya arie kĩ Nairobi, na nĩ waigua auga lugha ya mtaani. Kũrĩ maũndũ ta rĩu ningĩ ũka siasa ya gũkũ, kwĩ maũndũ mangĩnũnda ona ndĩ mwega, nĩ tondũ kwĩna expectation cia ũteti wa ihinda rĩu na kũndũ kũu. Koguo nyende kuga Western andũ maraumĩrire yes, na mũndũ gwĩtwo Sifuna nĩ araumĩrĩtie andũ wega, but that delivering that to a convincing vote, even going by the past, ti ũndũ atĩ ũkĩrĩ mũhũthũ mũno, is not walk in the park. Ũrauga kĩrĩndĩ kĩu tikĩo kura, tondũ ũhoro ũcio wa andũ gũkorwo makiumĩra umati ũcio makaumĩra na ũingĩ na marakara na matũgũta, ti ũndũ wa mbere. Ũngĩrora ta mũndũ gwĩtwo Raila nginya pollsters ciekwo, he was leading many a times, he was leading. Hĩndĩ ya Moi tũgĩthiĩ kuhĩrĩria gĩthurano nĩ atongoragia, hĩndĩ ya Kibaki tũgĩthiĩ gĩthurano eragwo arĩ 70 kĩndũ, then Kibaki arĩ kĩ. Na some of those narratives nĩcio cia mislead andũ magĩtĩkia gĩthurano nĩ kĩaiywo, andũ makĩrehe post election violence, because kumĩra kũrĩa na gũcangiria kũrĩa gũkoneka tarĩ votes, igatarwo tarĩ votes, no ciathiĩ mũthenya wa gũikia kura, the actual vote cast, ũkona kwagĩa na ũtigithũkanu. Koguo ngenda kuga of course nĩ tũra-appreciate thirikari that ihinda rĩu twĩnarĩo, na of course to ihinda rĩkĩrĩ ihũthũ, tondũ thirikari ĩngĩhota kwĩgayania na regions. Ndũrĩ thirikari ĩngĩhota kwĩgaya atĩ kwĩna thirikari ya Western, kwĩna thirikari ya Mount Kenya, kwĩna thirikari ya Coast. Thirikari it must present itself like it's close cutting. All right.
no riu voting blocks icio ri whoever is spearheading a voting block nĩ mekuoneka ta mena andũ thaa ici na nĩ mekuoneka ta maumĩrĩtie andũ na nĩ mekuoneka ta mena hinya wa kĩrĩndĩ but I can tell you thirikari ndiretigĩra na ndĩ na guoya atĩ wa kuga maũndũ macio nĩ maũndũ tũngĩkĩra mathabu maritũ tondũ going by what has been there what the government needs to do is to focus on so ndianjĩtie go focus nĩ kwambĩrĩria thirikari no ũngĩrora mũruti wa wĩra ũrutĩtwo nĩ thirikari ya mũgathe His Excellency Ruto ũngĩrora harĩa akorire bũrũri ũyũ na ũgwati ũrĩa wagũmĩire bũrũri ũyũ na irima rĩrĩa bũrũri ũyũ warĩ na rĩu nginya former president akiuga bũrũri ũyũ nĩ mũritũ tondũ nĩoĩ irima rĩrĩa bũrũri ũyũ ikĩtio. Alright. Koguo rĩ harĩa mũndũ gwĩtwo His Excellency President Ruto ahotete kũruta bũrũri ũyũ kiuchumi nĩ tuge front ya politics no tukorwo rĩngĩ twĩna challenge no miundo msingi ya kiuchumi ũngĩrora harĩa tũkinyĩtie bũrũri ũyũ of course he deserves a part at the back. Abonyitire oro hau ũguo sorry nĩ twagũthiĩ tũkĩrikaga thĩinĩ wa mamwe ma maũndũ macio Mheshimiwa Ngũcira no igua mĩario ya Bwana Gĩchohi na meciria make ngwĩciria in one way or the other tondũ ona nĩ akĩgweta thirikari maita merĩ matatũ nĩ ta mararũgamĩrĩra mwena wa thirikari. Do you agree Mheshimiwa atĩ kĩrĩndĩ kĩu ũguo kwa mũhiano tũronire na ũrĩa rĩngĩ mobilization iyo ĩhana and this not mirror even in the broader perspective ya ũrĩa rĩngĩ nginya okoneta Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua arageria ku mobilize nake it amounts to nothing for now up until kura cikio tumenyekana kĩrĩndĩ kĩarĩ na kĩrĩa na impact. Thengio mũno Ngũnjiri. Reke njuge mũndũ wothe kũringana na gĩcaria kĩwatho wa gatiba itũ ena kĩhoto gĩa kwĩyaria kũringana na ũrĩa areciria opinion yake na ũrĩa arahota ku assess institution ya bũrũri ũrĩa wĩikaire no ngwenda kwamba kuga mbere nene mũndũ agĩtura kwĩrima turutĩtwo nĩ William Ruto ndiũ nĩ rĩrĩkũ tondũ Ruto atũborete kinya mĩhuko tũgathiĩ mĩhuko ĩmĩboku na ĩmĩtarũku mũthĩ kinya mũhũri wa iratũ rangi nĩ ahingĩte wĩra mũndũ wa kũhũra mburaci tondũ mũndũ ũhũragĩrwo kĩratũ rĩu akĩhũragĩra nyũmba tondũ ndarĩ nduru mũhuko ya gũthiĩ kũhe cucaina na ũngĩcũthĩrĩria economy ndũkarerorera kũrĩa matu-inĩ economy rore kũrĩa thĩ ũrore andũ arĩa methĩ maikaire atĩa mũthĩ andũ nĩ ahoi andũ no gũtũra no kũhingĩrwo marandĩrwo manyũmba tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo circulation of shilling Ruto anyitire mbia ciothe ndiĩ kũrĩa akũmbire mbia akĩroria tondũ gũtikoragwo mbeca in circulation na mbeca nĩ ciathirire mbeca ikoragwo nao na no mbeca cia macikua matitwaragwo na bengi mbeca macigaga manyũmba koguo mbeca icio in circulation koguo mbeca icio igakorwo itirateithia bũrũri na njuge atĩ ndigĩrũgama haha nyitanĩre na mũthamaki ũyũ atĩ njuge atĩ kũrĩ irima tũrutĩtwo nĩ William tondũ William aratũrire bottom up tũ nĩ kũruta arauga kutoa mavumbini atũigĩrĩre metha-inĩ teno tũrĩanĩre metha-inĩ ũmũthĩ mũndũ ũcio wetagwo Hasula ndoĩ kana ona mũthĩ William ndangĩgeria gũcokana narrative ĩyo akĩhoya kura na ndũngĩmũgĩ tondũ ndanamĩtimiza na ariganĩrwo nĩ andũ acio koguo twambere ndamba kwamba kũregana nake hau namba igĩrĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ politics nĩ perception na ndũngiuga atĩ ta rĩu ũmũthĩ atĩ kĩrĩndĩ kĩoimĩra atĩ gĩtirĩ ũndũ kĩroiga tondũ ũngĩtwara ta rĩu Raila nĩ akoragwo opinion pool kĩmũhe nyamũ cigwĩtwo pool cia gũkorwo no acinde of course ti atĩ Raila acindagwo na kura ci haraihu ũmũthĩ Raila aracindirwo nĩ William na kura 200,000 koguo ndũngĩthũra gũcindwo na kura 200,000 on opinion pool ĩyo nĩ ta 2%. Koguo nguga ĩyo nĩ watete koguo ndũngiuga atĩ mũndũ ũcio agũcinda 10-0 agũcinda na kanyamũ getagwo migra tondũ katiba itũ nayo ĩna threshold ya 50+1 na ũgũkĩrĩkia kũgĩa na 50+1 obviously no washinda no mũndũ ũcio wĩna 48% ti kuga ti mũthure kĩu gĩothe nĩ kĩrĩndĩ kĩ thutha wake na ũngĩrora opinion pollers magĩka rĩ nĩ tondũ gwĩ kũndũ kũmwe gũkoragwo kwĩ so populated na muoya percentage otere muoya kũrĩa gũtarĩ populated koguo andũ acio populated makorwo namba ciao mathiĩ gũcikia nĩ nyingĩ gũkĩra icio mũkuĩte samples na hau noho kura cia Tharaka Nithi cia kĩrĩma cihotaga kũgomera andũ tondũ ũiganĩrire kĩrĩma wakĩgania na Western wakĩgania na Nyanza in terms of samples no twathiĩ gũikia numbers
kirima kina numbers kwa wingi makiria ukira icio sampled na ngoiga nikio gukora ati no woneke ta wi mbere no corona sample ciekagwo kuringana na thematic areas na population uri hana ku no hana kindu different uguo ngora kuga numbers ici urona cina ciunaha no horo wa manete ciothe tikura tondu ni gukira andu mehaha moimirite nyana kena itire ibande na itire kura no out of this number about 70% ni kiakura koguo ndugitura ati ya matiru ndu maroiga alright na this tells you ati ndungiuga ati thirikari ni hindi irageria korora ki William Ruto reke ngwire arathire gundu gwitwo Karau kirinde no kirumagira kiramuhurire tenero tondu gya kirumagira kuria mbeca ono muthi kuria guothe arithie kirimira kigire mbia no mundu to ndaheranete ona teni andu ni kuyumiria meyumiritie koguo ndungiuga andu akwirutira andu metagwo organic tino ma compare na andu a mbeca it can't work ino organic no nginya gutisha muno na wiurie kiuria muno ati mundu utimurehe ona 10 alright na wera ndawe compare nake ati wathi mucamanio hau Western na mucamanio wa kwa moboresha macimu na mbeca ucoke we compare na kirita ki organic koguo ndungigeria condinim popularity ya mundu thini wa Western region koguo in short ni kuga ati Sifuna ni areiga gicicio-ini gia gukorwo ati no akorwo emetha-ini ya kunegotiate na andu aria angi maracaria giti kia president thini wa United Opposition na ena constituency arageria guka nayo rutino ya Nairobi constituency retwo Western region na ndimwira ati at the tail end Western 70% uri ari mikuwa na mugongo alright ni tukurania hau uguo ha wona oka metha-ini uria maundu maricoka guikara no reke nyambe njoke hebo na gicohi kaundu kau mwacimu wa gweta ka aheana muhiano wa All Kalau na ningithanie na uria kugete ati kura sheet numbers sheet translate kwe kura is that what you meant tondu tu ni twakionaga ona thirikari kuria Kalau mena numbers ya campaign ugakora kirindi kinene giikarite thi but on the ballot itiguo gwacokire guikara that is one. Number two, what do you make of the fact that haria Sifuna arari marahakanitio kana marari hakuhi muno na haria president arari but president darari na kirindi? What do you make of that? I mean darari na kirindi kiragikinya githemba giki yet they were just distance away. Well, bede nyambe njuge ni ngatho tondu muthamaki nake ni agweta tumaundu several na no muthuri ngukihe gitio tondu muthuri murika ge siasa kiria kite ni mitacu akinyire miraihu kungira twathururu nake tuo tu Kanjura tugikingira Moi wa Kibaki na agithi miaka 10 Kanjura ngithi miaka 10 Kanjura 2013 ndi arugamire da tuikaga deputy governor gicoka githata nyende kuga koguo ni mundu migambo yake ti migambo ingio huthu aritie no ngauga naho ni wega turore maundu na warie tondu twina umuthi twina rucio na turari na ira na rucio ruthondekagwo umuthi na riu wa mbere njuge tondu ri gukinyite handu tugakiona marakara maingi ni matuguta maingi muno na bururi tungia kumenyerera no muthi turore ati o rucio ni gwathie kuri maundu mangihita no muthi magakorwo mari ugwati wa rucio na nyende kuga ta riu uguo uhoro wa kuria All Kalau ethi acio akura mari thiini wa thirikari mari thiini wa opposition guti mundu ekire mahitia tondu githurano kia mundu umwe na muhotani ni umwe na gutiko na hotani eri na githurano gitire namba igiri wahotwo no wahotwo na kuiko hotani wa Kalau ni wa batari na ni wina meaning nene ri na ni kufatana celebration nene na kurirwo ndegwa na kurirwo ngoimari chirale yo mothe actually ingikiuria atiriri tondu o thirikari yo na iri njuru uguo ni koretwo na by elections na gakihotana ri na tiki muratigiriri ithi ndingituraga celebration
o muthenya o wiki o mweri kunyire kuga atiriri no rere bwana Gichohi kwa mahitia mandu celebrate you know there's no wrong doing in celebrating what I'm saying insisting and emphasizing emphasizing on a small election one we've had 10 of them tuko tuna 10 right na tuhotete kenda actually cikoretwo ciĩ 32 kuma at least the last 1 year around 32 ginya cia MCA na ki exactly mheshimiwa tondu ndaigua no atanyaga gutuika deputy governor muno at some point wa kuria ndeciria ni Nyeri korona wahotire ri kana tuge muthi ungithie oro giturwa kiu kia Nyeri ona tukiuge governor deputy governor whichever ucoke uhote na uge ni ugugithinjira andu gategwa tondu no akihota na mundu ungi nake ahote gicigo kingi to ringi ni ahotete itena ria mbere riu ahote ria keri age guthinja is it a wrong doing no. What I'm saying in fact that issue ya guthinja na kwa guthinja you know I mean I would hate na ni would have last time you know sometimes it becomes very painful taru mutongoria na muteti wa miaka yakwa goretwo dauma goretwo public service all these years I would feel like a betrayal when I'm seated here could discuss udu utara na meaning na kwa tuda gutindika bururi ukorwo eto mathina mari bururi uri to basenga bagweta ri mathina ma bururi ni maritu muno na ni manene na matinareho ni ruto right mage makoretwo kuo over years ni past mismanagement igacemania haha na bururi wakinya handu ati it is either make or break to tungikira haha uria bururi uhana na population ino uria hana ta ugiro Nairobi a few years back Nairobi ndari congested umuthi there were no traffic jams like what yesterday even as Basega goes on wetia gitikia governor na turamuhoera kia Nairobi ni tondu nake nareka mathabu akona ugwatiro ugutugumeire mbere no koguo ri hari maundu mara turabatara gukorwo tugicirio muthi ngenda kuga atiriri uhoro wa mundu mwe kuhotana na go celebrate I mean that is good, that is okay for them but for me to discuss it, for me to embrace it for me to feel like I need to stop everything else eno kama maundu makwa nyambe focus hauri as a leader na mutongoria umite gikiro ya kijiji kura gwitu gumba ngahota ngai akahe mweke ngahota guko ati nituroka tugacira na I mean a national platform he maundu matwa ngu guko tugicirio uhoro wa mutondu ona turi mungethaniro ikana woni uratigana githirikari ri tondu ki bururi muthuri wetu raiguana actually mheshimiwa kana kura twa gutindika bururi kura twa kwerekeria maundu macio turaiguanira actually mheshimiwa ri ndereti no wa mirehe ya kwina andu mara celebrate ndereti no wa mirehe na tutigacoke hau tondu riri all right guga atiriri na ni wega ugithikiriria gugaga tondu undu tukuga ni ati wa mbere neuga President Ruto ndi agweta gutiri wira arutite nauga ni thina aingihitie bururi-ini ni muhuko utarukite makiria ngenda gukwira Bazenga turari nake twathurwo hindi ya Moi wa Kibaki oka andu managenire makinegena makigona kaba hindi ya Moi tondu hindi ya muraka hindi muracokaniriria niguo mwake bururi kuri okundu kuri miu hana haria taru ngiro reforms iciukite cia ku digitize systems I don't want to focus on that shortly ongiro taru ku digitize system ri kana ku digitize government services where most of the services cia thirikari ni onboarded on e-citizen urauga atiriri kuri andu marariagira kurutira rutaito kwa migunda kuri andu marariagira kwa NTSA there was a whole stock of persons mahigurite mawabici Nairobi marariagira gatagati kau kurutira andu logbooks kwa NTSA transfer cia motor vehicles kwa andu maraturwa wira one transfer cia ngari maraturwa mahupagi motor vehicle yards
na gwetha maroya maruni mabengi niguo mama teithie process ya transfers. It was a whole economy. That economy ira scrapwo tukigeria ku enhance service delivery na ku minimize na ku reduce corruption. All right. To car on board those services. O atejikaire haha ingenda kugura kirori kia Bazega. Kana njira ne kuhe kiheo kia kari. Kunjenjerio ro haha. Tu transfer ro haha turi kimaundu macio mothe. So ngenda kuga atiriri. A lot has been done. And so much is going on. Nginya Nairobi no Bazega ageria ma kwina horo wa Nairobi River regeneration. Ikomba no tukinegenaga ikomba ri. I mean a project is coming up. Ku modernize na kurehe ugima. Na uigiriki mwegega wa utungata na uhuru wa biashara thiini wa thoko ya ikomba. All right. Those things tutingici trash ninge tukiga atiriri ati guti undu urekwo guti undu uroneka wera weho ni urarutwo. All right. But we have our own reasons for not seeing and for seeing. All right. Jetekeria, and I think I have been fair. Ndakuhe kanya wabe utherie maundu macio guo. But he kiuria tukuranĩtie na niguo tucoke tuigue mheshimiwa. What do you make of in relation na argument yaku ya mbere? President was in this county Busia. Sifuna was in this county. Actually maundu maya mothe nĩ important tondu uteti niguo cokaga gushape maundu maria ũraria horo wamo ma development na ki. Whether good leadership na riu gucoka kumenya mutongoria uria urithurwo kana ataguthurwo ri. It also ne maundu ta maya uguo turariria. So then what do you make of that? President haha, nothing so much is being said about crowds regeke uguo na mono uge kwena Sifuna crowds and everything. How do you balance the two? Wauga nothing is being said so much about. Yes. Don't do president araria niki uri president arago tari so much. I mean ndongeringithania na kiria na maundu maria maroneka. Ndio na president ari kuranwa ndari ginya ndagairwo handu space kiria. Why do you think is the case? No, well, like you've said, na njokete hana tukari uguo kuni wikoretwo na bara itu ni tugo tukihuru ginya ni media na hota view. So even our utilization ya media space ni kuretwo very constrained. Tuko tukimirwo muno kuhinywo biu proper. At least ni tuko heka nyomo. No we gwiraga wewe muthuru wa fatari kiugo uri kunjita ndaraga ngiuka. Alright. Gauga atiriri. Of course ni tura expect uguo. Tondu nakuo okay, or president akiuga kana ura atetingi marakiuga ri. You know, president may not be out of court kana mutati ari gitiini ndanathuru na Bazega nathuru. Uri gitiini ri kaingi nduraga andu aria othe mara kungethera. Mundu aroraga nini ara mangiuteithia. Ukinyariria kioneki giaku gia siasa. Ndanabingwo. Ugakora mundu ra ubingi ngabingwo na andu atano. In fact ningi coka ria keri ndari muhure muno. No ni kubingwo ndabingwo ni andu aingi. O village ikarugamia mundu wao. No marugamia mundu wao akahota na village yao gakodi namba igiri. Magathi village yao makarugamia mundu wao. Ucio akahota na village yao gakodi namba igiri. Namba igiri yo yaringanirwo in all the villages. Gematoria na kura matetikagia. Tondu mundu ni ahotanire kwao. Every village is excited and incited against me for their candidate. But number 2 of it was me. All right. Wanyita. Ugenda kuga atiriri. I mean, all is not lost. Beside kiria mane maya maraumira mame rogano ri. All is not lost. All right. For the president. And the fact that onathie kou nera hota pull his own sizable crowd tells you that he is not, I mean, nobody should ignore him. All right. All right. Tareke ngerie kuhoya meciria ma bwana Gicohi mheshimiwa niguo tuigue hihi kana mekuringana na maku. Just that kaundu kaua agwetaga ahotanire tondu o gicagi giathiaga gikarugamia mundu wa kwao. Is it a strategy you think apply ni mwena wa thirikari is going to beat opposition? Niä å rä ngä enda kuga na nä yo reality rä kå ngä korwo kwä na thä na angä korwo candidate aya maracoka their backyard metagwo
leaders from United Opposition. The United Front nĩ different na yake tondũ arĩa candidate wothe athiaga ballot no aya candidate ndarathiĩ ballot uramas no ga consolidate base yaku base yaku yothe ukamitira ikabukia mundu ũrĩa ũgetwo one presidential candidate ũrĩa ũkaiguithanĩrio koguo rĩ ndikuona mundu ũcio ũrohana baigire na hudutha ena kĩndũ aratigĩrio tondũ kura iria thogora wake wa 70% okaitirire gĩkabũ-inĩ Matiang'i oe 80% okaitirire gĩkabũ-inĩ Gachagua 80% or 90% ya centro aitirire gĩkabũ-inĩ Kalonzo taguo ucio watigirwo ti mahende atigirwo tondu icio the cia thitha nduko rimwe no ngoro mundu arathie to the end ati wa Sifuna ukarikiria mwisho Gachagua ukarikiria mwisho Kalonzo ukarikiria mwisho Mathakaro ukarikiria mwisho undu gitagwa Matiang'i ukarikiria mwisho that formula no ehe mundu ucio roya namba igiri space tondu matigari macio mothe aturanira ri no agikorwo ena mweke wa gukorwo ati no akuhiririe tondu aya angi ni atayanyuku no nie ndi kuona hena kiroto na kimwe njetereire ya gukorwo ati twina a split United Front na ndina problem rĩrĩa mwanake to arakorwo agicaria umaarufu wa Western tondu utimwana ke mukigu na ndari hindi aritikira kuhingicwo ni muingi wa nduko mwira no muhaka athie ballot-ini no ni agoka metha-ini iria ka negotiatwo ni aria angi onake negotiate eterere kiria kaheo no ndangĩũka ate kuga ni presidential candidate ukiri principal hau but to ndĩreciria andũ arĩa magathi metha-inĩ rĩ nĩ principal wothe ũraigua nĩ presidential candidate akorwo nĩ Kalonzo nĩ presidential candidate Gachagua presidential candidate Mathakaro presidential candidate Matiang'i presidential candidate Sifuna presidential candidate thutha wa gĩikaro gĩa gũikara nĩ andũ acio thĩ haha metha-inĩ rĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ũkoya presidential ticket nĩ kũrĩ ũkoya deputy presidential ticket nĩ kũrĩ angĩ makoya nyama icio ingĩ koguo ti othe magatuĩka president na that formula ndĩrĩ hĩndĩ ĩgatigia William tondu ndikuona kuria weka mweke wa kiuri but mweshimua no gukoretwo kwina kiuria kireyumiria in between the issue ya ni magagithie metha-ini me presidential candidate Sifuna no ocio ni oka abatirite in fact ungirora report ya Tifa ya last week na ni tukumereria haha ironania Sifuna ebere ya Kalonzo ebere ya Matiang'i ebere ya Gachagua igacoka konania Gachagua Matiang'i na Kalonzo ni gucoka macokete thi so then the question is mathie haria metha-ini ri agikorwo tuge tungithie na argument tere yale ya Gachagua te mundu uria wina numbers ni akaheo priority ri Sifuna ni areciria ni abatie kuheo priority na angeheo ri what will happen to the likes of Akina Kalonzo ona keti ndagikorwo mundu mukigu wabe menye andu acio metagwo opinion pollers acio reke njuge tariu no makorwo gwikire mara concentrate na kio na musarekire ri no makorwo ni mara concentrate muno na element ya mbeu njithi na mbeu njithi ri ni ukuona mundu ugitwo Sifuna ni aroneka ena ga stake no eo ti macio ti mo meciria maria ugiuka namo metha-ini makuga ati opinion poll ni wera iraherid tondu ugiuka na that notion metha-ini no kirwo girira kandi yaku ha tondu gwiciria atiriri umuthi unjire ati Sifuna ona korwo ena backing ya andu metagwo youth ikumubaki ya kurutagwo base ya wake no finally go guthia tondu umuthi agoro ni Kalonzo ndungijira ati no ga command youth ya gwa Kalonzo ati Kalonzo ndari na say thini wa Gen Z na youth ya wake uco unjira Matiang'i ndari na command ya youth ya gwake ati ni Sifuna ugakorwo na command yo ya kwa mundu gwitwo Matiang'i ndungijira gwa Gachagua Central Region ati ni mundu gwitwo Sifuna ugakorwo na command ya youth ati Gachagua ugakorwo na youth twathie githurano gigoka a different scenario and a different format ugo guikara thi andu magaikara tondu umuthi igeciria ri muno kiria kingirorwo ni kura cia basis no na ciarorwo kura cia basis finally
kuri thematic gituma andu ma consider otherwise tondu muthi tukorwo turauga caria president candidate twagire ukiuga no nginya ume gitaro gia gataga tondu kuri ria nyingi ni kuikire no mathabu maria makinya mwico muthokinya metha-ini angorwo andu maracaria win ndingicario na njira iyo win igacario na njira iria cingituma githurano kihotano tondu gutiri hindi unginjira Sifuna ni aguthie waike arikie na oe giti kia president he must require the others koguo nake ndagiuka na githuri metha-ini ati no muhaka akorwo niwe urabura kibera na no nginya kugia na kindu go sacrifice thini wa a particular cause, and this particular cause when the negotiation will be on the table mundu no nginya akorwo ena entirely for give and take. All right. Leo niguo tulekereria uhoro ucio wa uteti wa Western na Sifuna na maundu macio mothe bwana Gichohi. President muthenya wa ira ni araugire opposition nyinyi hamunijui. Of course it was in the kugeria tuko gukihura uteti wake wa gukionanio nake akire okuo niguo itakwenda kuga no ni wega no akinjugira but mimi hamunijui niki giki tutaramenya kigie president leu ri mheshimiwa alikuwa na by the way niguo cokanirie kiuria giki ri by the time president arauma State House agathie Western ni undu wa possibly etungikienda gukorwo tu a little bit practical mucemanio ucio wa president ringi no ukorwo uragibangitwo kugeria gu counter kiria kirathi na mbere Bungoma but ena andu ta Mudavadi ena Wetangula ena Atuoli ena Oparanya does it mean that president ni arona andu tacio ringi matiramuteithie kuria Western to the effect that akeruta Nairobi agetwara kuria kugeria gu counter mucemanio wa mundu senator nyambe njuge riu iyo ri wi mutangathi mwega ri ungiuga our democracy ni ramachua na niguo tungienda ithui nikio ngwetete ha niguo tugire the president and the opposition can be in the same village and nobody cares about the other uti mundu athukirio ngi mucemanio wake that is the maturation of democracy this country seeks and everybody would want to witness so first and foremost before saying ati arathiaga niguo counter agirenda au counter kura na njira nyingi cia counter no dana who I mean that prefer issue because even him deep within himself onake ena ka sense ka kwenda gutiga legacy uti mundu ari guthurwo hingo ciothe akona thina omwe rucio andu makauga atia ndehuta gitiini so everybody wants a better tomorrow after the exit and that's what the president would want beside all the other things accused for nyende kuga gukorwo gwake Western ti undu urekirwo ate hinahi to ti mucemanio wake arathiete ndathiete public rally arathiete igongona ria kanitha na githi igongona ria kanitha ri kanitha ndunokaira ni kundu mathire magaikara thi makionithia president no twende ukoka ku grace tiwe urahurire thimu ruga jitai ndu andu maona ta president is so desperate he is not that desperate actually let me tell you taruna ni kumanyire ndina request several cia kanitha ndina PCA ndina AIPCA athuri maoka kunjetha we tunaga ta ukuhiria president matiuĩ tutikanagia no twende utwethere president ka deputy president tunaigongana mweri wa kanana taru kuria PCA mweri wa kanana kuria December twethere president kuria kanitha wa Tabaya kuhindi maranjethete muno riu ukarigwo kumera ati na andu atutikuhanagiriria tondu andu I mean these leaders tio mathia ku request twitei ni church congregants mathuraga their own nominees magathi State House magaikara makaona the president would want you to come and grace our, because there are too many occasions agithie elsewhere koguo mbere he is not desperate to be seen in public aguthite niguo macindane na Sifuna two nyende kuga na Bazu ni muira you know why some of us ona Bazu ari mwana ucio ari wakirwo guka atiriri twarora history ya bururi uyu no ria tuikaire ri twathima ndathima no ritu ri mundu utati ahurite wa Nairobi kuma Kanjura ri agatungata andu akaramata andu agathomithia ciana tukiingira Kanjura ni ngiri mugwanja na ngiri cio mugwanja nicio ciariagwo gwakwa
na nicio ciaragwo nĩ itura tondu andu itura no mariuka hindi itu andu mokaga mucii no gikinyo ruge cai ugure migate andu makaria kuri mundu uga kiroko na hwaini kuri andu marihitukira na nĩ 7,000 hindi o twaheagwo nĩ tũrutagira mũritũ mũno koguo mundu ukurite kuma gitina gia kanjura nĩ mundu ũngĩhota gũtungata bũrũri ũnginya arĩ president na njĩra njega mũno tondu nĩ mundu uthomete utungata habo utungata utari na kwĩhũra gĩthũri utungata utari na kwĩyamba nĩ mundu ũngĩhota kwĩnyihiria andu amaringie ngenda kuga why we consider such leaders twarora background yao na how they have ore matungatite tondu ona tuthi wetha twiragwo CV yaku hena CV yaku ikarorwo ngenda kuga ona tukiugaga na Bazenga nĩ ariega muno auga mathi metha magathie hau no twetereire ithuĩ tuhũre ithio tucambie ithio tugukira ki tukumĩrĩria ruo tarwa ru tukumĩrĩria kana rwo ciari tukumĩrĩria gucambio gwitwo gakunia gwitwo endia rũrĩrĩ na kĩna tukumĩrĩria biũ no nĩ tukenda kuona gĩikaro kĩu gĩgathio tondu ndũngĩtwĩra ithuĩ tũrendia rũrĩrĩ nawe wakinya ihinda rĩa kuria gũtua matua ma rũciũ rwa rũrĩrĩ uthio twĩre atĩrĩrĩ nĩ ndatiga gĩtĩ gĩa president ndatigira andũ angĩ what more betrayal would be so is that I mean mheshimiwa agikorwo mundu tuge ndeciria urariba na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ugakuo mĩario ndirahana ta urenda gucoka harĩ mĩario ĩrĩa ĩragwo atĩ we are forming our politics in tribal cocoons angĩkorwo tũtingĩrekereria mũndũ ũngĩ athiĩ mũthuri wa kiugo ũguo na mũthuri ũyũ nĩ ariauga ithuĩ ona maũtikinya nĩ wagũ nĩ kũheo ndũndũ ũngĩmũrengire hau mwĩre atĩrĩrĩ wauga maũtikinya nĩ na kura nyingĩ nĩ ũngĩaheo president ĩtuo ugire no mathi metha-inĩ magacira maiguane ĩtuo ugire kũngenda kuga atĩrĩrĩ so that means my open o andũ othe ti open ũti andũ open haha tondũ wa rĩrĩ tarũ Sifuna ũyũ rĩ nyambe njuge niĩ Sifuna ingĩũruta mũteti mũkũrũ Sifuna nĩ atigĩtie matĩna Sifuna mũngĩmũhe deputy president arerwo nĩ athuri I have no problem Sifuna mũngĩmũhe prime cabinet secretary I have no problem tondũ ririkane Sifuna arũgamire kwao akĩregwo akĩgwa gĩtĩ Raila akĩmũthamia gĩcagi akĩmũrehe Nairobi Raila we mwene na agĩthurwo ndarora ũhũthĩri wake harĩ democracy harĩ development harĩ social aspects cia bũrũri wa Kenya ũhũthĩri wake ũrahũthĩire rĩ nĩguo uge atĩrĩrĩ foundation ya bũrũri ũyũ nĩ ĩhũthĩire ĩtogũtwarwo mũthuri ũyũ nĩ ahũthĩire na akoneka through effort mwanake kana mũthuri ũcio rĩ ndamwetha rada-inĩ rĩ ngamwaga tu nĩ anjia kũngania mbeca cia bũrũri nĩ ahingũra WhatsApp athi na kondo no amoni na kondo etiguo andu makaumira makarehe mbeca ndiguire he muthenya ahũthĩrwo milioni 2 nĩ ararĩ mũcemanio nĩ wahũthĩrwo mbeca no kona ahũthĩrwo milioni ĩngĩ ĩmwe andu acio mahotha mbeca icio rĩ mara expect kĩ mara expect kũhe mbeca ici ndukanegwatie atĩ nĩ mbeca wagire wetha gĩtĩ president matirahotha tondũ atĩ nĩguo athi metha-inĩ aka negotiate maramuhe moĩ maranengera president ũrĩa Obama athurirwo kũrĩa US ũrĩa ahũthĩirwo nĩ andũ 10 andũ aya maruta ici 10 rĩ aya maruta ciringi ici 10 rĩ na nĩ mũndũ nĩ acio nĩ ahuria iratu acio Bazenga arauga rĩ acio matarĩ na gĩa kũrĩa rĩ nĩ maruta ciringi 10 rĩ acoke athiĩ mũthenya ũrĩa gwakorwo wetereirwo gatogo kairũ karĩa ka white getereirwo rĩ gũtuĩke gatinauma nake rĩ no nyende kuga ihinda rĩu nĩ ngenda kũrĩona ndĩ muoyo Ngai anjige muoyo ngarĩona ndĩ muoyo tondũ no nyende gũkarĩona na nĩguo nani ngaũria atĩrĩrĩ I have no problem I can't beat rũrĩrĩ Gĩchũhi wa Ngure rĩ nĩ ũndũ wa gũsupport His Excellency President Ruto rĩ akĩstruggle gũteithia bũrũri ũyũ kũregain balance rĩ I can't beat rũrĩrĩ rĩ tũkĩrehe programs cia SHA rĩ I can't beat rũrĩrĩ rĩ tũkĩrehe reforms ta kũrengana na kuraru kũgeria kũhũrana na ũhoro wa food security na kuonania ũigĩrĩrĩki harĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ na ũramati wa maũndũ ma mũingĩ rĩ I call you view ũcio nĩguo wendi wa rũrĩrĩ rĩ nina nĩ ngenda kuona njorua cia kwaga kwendia rũrĩrĩ itungati nĩ ngenda kuona itungati ci metha-inĩ
kana makendia rũrĩrĩ kana nĩ makendia rũrĩrĩ kana mũthenya ũcio magakorwo tũgũtũrehera excuses ĩyo tũgũ ndĩrakerwo nĩ excuses ndĩrarehe ngenda kuona kana makauma nja na excuses mauge twaiguana mwaiguana ni wanjigaha we nĩ wetĩkĩra tondũ we rũgĩ gĩaku no ta rũrĩrĩ watũigaha tondũ no nginya andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ kũra twara andũ rĩ tiga gwĩciria ũhoro wa gĩtĩ gĩaku wĩciria ũhoro wa rũrĩrĩ tondũ Baze ngari kũrĩa rĩ ararũa taigi nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa Nairobi tondũ nĩ etĩkĩtie probably arĩ governor wa Nairobi rĩ kwĩ ũgarũrũku ũngĩoneka wa naihenya wa Nairobi no ũtungata wa naihenya wa Nairobi angĩkorwo agĩthi kũrĩa atwĩre nĩ aiguithio ndagatuĩke governor acoke gĩcagi kana acoke MCA kana acoke MP kana rĩngĩ MP nĩ atigĩire mũndũ ũngĩ tondũ ũndũ kĩrarũĩrwo gĩake angĩcoka no age gũkĩona rĩ wacoka waingata mũthuri ta ũyũ ũkũrĩte na ũkarerwo nĩ system ya bũrũri ũyũ amĩtungate ũkũrũ-inĩ wacoka wamũingata gĩcagi-inĩ kĩ orĩre koguo niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũngĩenda macirahi ma mũndũ wothe marorwo tũtikae gũthiĩ na niĩ mwene na marakara matũgũta thiĩ ndakaire atĩ tondũ ndakaitio nĩ Ruto thiĩ njikie rũrĩrĩ thĩna-inĩ mũtondo-inĩ tũgekora mũtondo-inĩ tũkanjia kũrĩra tũranagia atĩrĩrĩ rĩu tũgũteithio nũ rĩrĩa thirikari yoirwo nĩ andũ angĩ twamahũrĩra thimũ matiroya tondũ ndiĩtĩkĩtie Sifuna ahũrĩrwo thimũ nĩ His Excellency former Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ akoya president ndiĩtĩkĩtie nĩkĩ ndũĩ tũkorwo tũciaca-inĩ ici abonyitĩra oro hau mheshimiwa ndĩrenda tũikĩrie but nĩ njũĩ nĩ tũtigĩtie ta ndagĩka ĩmwe ũguo ngwendaga uge atĩ no amũhe ndagĩka itahana na ena ũhoro mũritũ tũgĩcokereria no gũkorwo na ndagĩka cia gũcokia but nĩ mũkendia rũrĩrĩ mheshimiwa mũtũ wa mbere reke njuge ũndũ ũmwe haha tondũ twĩ on national media na njuge atĩ ndũngĩthiĩ kũguĩma na ngui ti ciaku wiki wĩna cio wĩna mwe team mwathiĩ kũguĩma mwarĩkia kũguĩma na mwarĩkia kũraga mũtirĩ mũrĩkua nyama cihanaine tondũ mũngiuga mũnyuothe mũgũkua magũrũ rĩ makengeto na nyama cia mbaru na iria ingĩ igũtigĩrwo koguo ngenda kuga gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũka harĩ negotiation table with the terms and conditions kĩrĩa kĩ bata mũno makĩria nĩ mũndũ wothe gũka haha metha-inĩ oya atĩ to mũhaka atuĩke tondũ no mũthĩ Gachagua angĩnengerwo angĩtuĩka atĩ nĩ aregana na timu ĩno etware agacenjia gĩtĩ kĩa president wiki egũthiĩ rũriĩ nĩ ekuona mbunge nĩ ekuona magavana nĩ ekuona ma MCA no ndangĩona gĩtĩ kĩu kĩa president no nginya hakorwo hena teamwork handĩ atĩ ũrehe ciaku ndehe ciakwa tuonganire nĩgetha cihũre rĩrĩ koguo rĩ ndũngĩũka uge atĩ no hũre metha uge atĩ tondũ nĩ niĩ ndĩna mirioni 6 cia kura kana mirioni 7 no mũhaka nduĩke president no mũhaka gũkorwo kwĩ maũndũ maingĩ mũno makarorwo marĩa mangĩtũma atĩrĩrĩ we Gachagua rĩ ũngĩnengerwo manto ĩno rĩ gatagatĩ gaitũ haha rĩ he mũndũ ũngĩũra kĩrĩa mũthuri ũyũ ngwĩciria arauga mheshimiwa rĩ na nĩgetha ndĩkĩ njuge atĩrĩrĩ mahĩnjio nĩ mao matekũhĩnjio nĩ maitũ tondũ mũtũ wa mbere reke ngwĩre nĩo mepani igũrũ makĩhĩa ũmũthĩ koguo matige gũtira magĩthĩnĩka ithuĩ kũrĩa tũgathiĩ tokona inyuĩ mwe mwaki-inĩ tũkĩrĩ mwaki-inĩ mũtũ wa mbere reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũgũtwo Ngũnjiri nĩgetha ndĩkĩrie njuge ũndũ ũmwe tũtigake nĩ tũhenie Wanjikũ atĩ no mũhaka Gachagua agatuĩka president iyo nĩ uongo gĩikarwo metha igũrũ gĩtino kĩrĩa gũthiĩ gwa Gachagua no gĩthiĩ kũrĩ any of the team Gachagua angĩkorwo ndagakorwo presidential candidate nĩguo nyitithanie mheshimiwa nĩguo nyitithanie kĩrĩa kĩna bata mũno rĩ nĩ Gachagua no wathiĩ negotiation nĩgetha gũtuĩke we ndũnagĩkorwo nĩ wona mweke ũyũ rĩ nyama ciaku nĩ irĩkũ we watwarĩra andũ aku nyama irĩkũ koguo no nginya onake agĩtuĩka nĩ etĩkĩra biũ atĩ ndekuoya kĩu kĩnene rĩ gũgĩkorwo haha ngirimiti ĩkĩandĩkwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũgaikara thĩ hatarĩ ngirimiti rĩ harĩ nyama iria kiuma nacio akĩrĩa andũ akwa nyama ciakwa nacio nĩcio ici ona ngorwo ndinoya kĩrĩkũ ndinoya gĩkĩ no nyama ici ciothe nĩ citũ abonyitĩra oro hau mheshimiwa nĩ tũgũkorwo tũkĩamba gũikĩria oro hanini gũkũ thĩinĩ wa studio mwaki no ũragĩthiĩ ũguo ũkĩnyitĩte wega ũteti ũrĩa ũhana gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria nĩguo tũhutie ciĩgiĩ mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ CS Aden Duale ĩgĩmainie na kũrĩa gĩcigo gĩa kĩrĩma tũkĩigue namo meciria makĩhana atĩ ndũgathengie mũtambo.
Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today. Tokeraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira ubosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagira thimũ ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Ikigera bega thinashara nginyagia thaa imwe cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmuka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Alright, nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo rĩ mũtambo-inĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya rahũkarĩkĩra tha rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa mwambĩrĩrio, na nĩ thaa igĩrĩ cihandĩte wega rĩu cikaunĩra na ndagĩka ĩmwe, na gũkũ thĩinĩ wa studio tũrĩ na atongoria arĩa makĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kĩũteti, mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Bwana Benson Gĩcohi na mheshimiwa mũmbunge kuma kũrĩa Embakasi North James Gakuya, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩigĩrĩra ratiri-inĩ maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũno maũndũ-inĩ makĩgĩmainie na ũteti. Na rĩu gũkĩrĩ na mĩario ĩrakĩarĩtio nĩ mheshimiwa Aden Duale amĩerekeirie kũrĩ ũhotani ũrĩa wonekanire kũrĩa Olkarau, but mĩario ĩragĩthiĩ ũguo ĩrakĩanjĩria gũgĩthondeka ndereti ya kĩũteti, na mĩario ĩyo ngwĩciria no mĩario tũngĩkĩenda kũigĩrĩra ratiri-inĩ na atongoria arĩa tũkĩrĩ nao, na reke twambĩrĩrie na mheshimiwa James Gakuya nĩguo tũgĩkorwo nĩ twakĩigananio na ndagĩka iria igĩrĩ cigũgĩtigarĩte harĩa gabere. Mheshimiwa mĩario nĩ ĩrakĩaririo na nĩ tũkĩonete actually for I think haha no wega gũkiuga atongoria amwe a kĩũteti amwe na wa thirikari na amwe na wa mũng'ethanĩro nĩ makomithĩtie mĩario ĩyo rĩrĩa arakiugire atĩ ũhotani wa Olkarau wabatiĩ gũkorwo wĩ ũhotani gatagatĩ ga Gachagua na mheshimiwa Uhuru Kenyatta, and around that agĩkiuga mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ tribalist. Thutha ũyũ ningĩ kũracoka kũraumĩra mĩario ĩngĩ kũragĩtuĩka ona kwĩna kiugo kĩrahũthĩka we kĩrĩa itakwenda kũhũthĩra haha ũguo. Mĩario ta ĩyo mheshimiwa nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka around this time? Kĩrĩa twagĩrĩire kuuga nĩ atĩ
watho ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩka on a double standard, tondũ tigĩkorwo kũrĩ andũ maratuĩka nĩ maria mĩario ta nĩtwĩrĩga kuona Wanjikũ wa Mũhĩa etĩtwo nĩ IEBC na agacoka akahũrwo faini, na nĩ gũkorwo nĩ athiĩte kuoiga atĩ arĩa magoka moimĩte nja ya Karau mũndũ akĩharĩirie no age gũcoka, na nake Ndwale aroigire atĩ ithuĩ twĩ mabici, na ũhoro wa gũtuĩka mabici nĩ gũtũnyarara mũno, tondũ ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũtũmĩte Ndwale ũmũthĩ akorwo agĩkama iria na akĩrĩa matothi mathiagĩ, tondũ Ndwale ũngĩrora gĩkabũ kĩrĩa arehire athurwo na kura takinyĩte 10,000, na ngura iria atwarĩire William Ruto cia North Eastern combined itingĩkinya kura 200,000. Ũmũthĩ nĩ andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ marehire kura 47% nĩgetha tũme thirikari ĩrĩa ĩkorwo nĩ thirikari ya William Ruto ũmũthĩ. Koguo rĩ, mũndũ wĩna meciria mega ma kĩũmwĩrĩ na mũndũ ũtarĩ mũtukanĩre ndangĩruma nyina kana mũhiũhia kĩonje kĩrũme mũhiũhia, tondũ Asante Punda nĩ mateke. Koguo ndũngĩgĩtwĩra atĩ no mũhaka tũhũre iteke. Waririkana ũmũthĩ Ndwale aretĩana mwĩtĩo mũnene mũno tondũ nĩ waziri, na no orarĩa keki harĩa enoreire mũno, no ndarĩ sacrifice nene a sacrifice ta gĩtarũ gĩa gatagatĩ, no mũthĩ agakĩagĩra fakta, agakĩagĩra riri, agakiuga nĩ mabici. Koguo nĩ mabici mathurire William Ruto, na mabici marĩkia gũthurĩrwo makĩagĩrwo wĩra. No mũnyaka no ũmwe twatuĩka mabici tondũ nĩ tũrarutire rangi wa kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkinyĩte mũico wa kũhũthĩrwo. Koguo ihinda rĩrĩ mũkĩbanga rĩ, mũtigatũbange harĩa mũtũraga thuraku tumĩre tũbangĩte raini yanyu. Koguo mwĩbange kũrĩa mũgũcaria base ingĩ cianyu, na nĩngwenda kuga ndeto igĩrĩ cia Ndwale. Ndwale nĩ mũndũ ũmwe ũkoretwo akĩ-advise president wrongly, tondũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩ-advise president kweheria ũhoro wa vetting Sheifad boda ya North Eastern nĩgetha kura ciũke maingĩhie kura. Ũngĩrora kura iria tũronire North Eastern ũmũthĩ marĩnjĩcite nĩ 600,000. Is that the reason mheshimiwa? No kendikie bata ũrĩa warĩ wa kũhingũra mũhaka ũcio ti ũndũ ũngĩ, nĩ marehe andũ acio metagwo errands, andũ acio anja moke maheo ibandĩ nĩgetha makorwo marĩkia kura. Na no wega kwĩra Ndwale ona ũngĩhingũrĩra Mogadishu yothe yũke mũkĩra yũke ibandĩ cia Kenya mũtigĩkinya milioni 1. Koguo kũu no kwĩhenia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kũratũrĩte kwĩna mbara cia Lamu, na mbara icio cia Lamu na nĩ wega gũciuga haha tondũ nĩ ngoragwo na evidence atĩ mũthuri ũcio wĩtagwo Ndwale nĩ atũrĩte ahũrithanĩtie Lamu, tondũ mũgũnda ũrĩa akoragwo naguo kũrĩa Lamu nĩ mũgũnda wa makiri ma ĩka, na timu yake jeshi yake ĩrĩa ĩrĩithagia kũu yambaga gũtwarwo training Somali, na ĩrĩithagia ng'ombe ciake na ngamĩra na mĩcinga. Koguo nĩ trained armed, nacio nĩo matũraga mahũraga gĩkũyũ kũrĩa nĩgetha agĩkũũ mehere one mũgũnda mwari wa kũrĩithia. Koguo nĩ mũndũ ũkoretwo ena ũru mũno na ithuĩ, no nĩ gũtũhũthĩra akoretwo agĩtũhũthĩra, no akona rĩu kĩrimũ nĩ kĩathi kũhĩga, koguo kĩrimũ gĩkĩ nĩ gĩatuĩka mabici rĩu. Na agakiuga no wega, na hau twakinya no wega njũra atĩrĩrĩ hoere Ndwale ndĩmwĩre akĩgeria mũno, magĩciarana mũno, makĩgĩa na numbers cia gũkĩra mabici nĩgetha akĩhota gũkĩrutĩra thirikari. Alright, mheshimiwa reke nyambe njoke thutha hanini nĩguo tũige record straight. Uga wĩna evidence ya atĩ mheshimiwa Ndwale nĩ akoretwo akĩgũithia. Ndĩna clip nyingĩ mũno. Evidence ĩyo nĩ ũmĩtwarĩte kwa NCIC hihi? Reke njuge atĩrĩrĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo, no andũ arĩa metagwo aikari a Lamu nyamũ icio nĩ mabandĩte ciĩkwo, ona nĩ gũbandĩrwo bandĩirwo. So ũngĩtũheana ũira ũcio no ũheane? Ingĩtwara clips icio. Alright. Bwana Gĩchohi mĩario noyo ya Ndwale ndiũĩ ũmĩamũkĩrĩte atĩa, kana hihi atongoria arĩa makĩrĩ thirikari nĩ mamĩamũkĩrĩte na njĩra ĩhana atĩa, na kana hihi nĩ kĩagĩrĩire, and then the broader picture ya rĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ũkabira na nĩ ũhũrĩtwo for the last 2 years rĩrĩa kuma rĩrĩa former deputy president Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo, mĩguĩ ĩgakorwo rĩngĩ ĩkĩerekerio ya kũhũra ũteti ũcio wa ũkabira na kĩ. Does this amount to that kind of politics iria thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩrageria kũregana nacio? Well, reke njuge ĩyo no tragedy
na tira njira njio muthi tondu siasa cia Kenya ni ciatuikire formed around the tribes na ti hindi cianjia riria twagio muno hindi ya Moi andu mageririe njira nyingi ni kurikana nginya hindi ya coup andu makiria coup ikirema 1982 na andu makigeria maundu maingi makiona riu haha mundu ni athanire muno na marora uthii wa na mbere wa bururi kurigithia na mabũrũri mangĩ marĩ marika ritũ hĩndĩ ĩyo tũkĩoya wĩyathi rĩ andũ makona kwĩ na ũndũ tũrathiĩ wega kuo na Kenya nĩ kĩrĩ andũ aingĩ athomu na ũgĩ andũ acio nĩ mageririe kũrehe too many reforms na arĩa marĩte rĩu andũ a Robert Ouko andũ manegena muge mũndũ anegena mũno ũroneka ena kayona nĩ a defend kĩhoto gĩake akehutio ũngĩrikana Matiba agĩthecwo na Mercury na nĩ kũragũraga no Ngai waregire nake you know all those things that struggle has been there to liberate Kenya itarĩ na tribalism it was there at first no twagagio mũno nĩ Moi andũ magĩcoka tribal cocoons magerie rĩu mobilize themselves from tribes na regions monekana no mehutie Moi na no hohokire nginya ũhoro wa gũcenjia katiba tondu rĩrĩa twathire ũhoro wa gũthi tribes Kibaki akĩrũgama Matiba akĩrũgama bado tũkĩringwo na Raila akĩrũgama tũkĩringwo koguo andũ monire ningĩ tribal regions itirabaki na ihenya that's when we went to reforms tukiuga nĩ tũkũrepeal kana tũkũrepeal katiba nĩguo ya allow freedom ya ku-exercise something outside tribalism tugerie kurehe a unified democracy igituma andu maigwe na matuika rallied to a call so I would say the issue ya tribalism is only that it's happening in our time now na nĩ turamiona tha ici it has been there all through ngenda kuga kĩrĩa kĩrarehe thĩna ni one mbere mĩario no ĩraragio you see now people are not appreciating that we are in a digital age nikĩrona mũndũ aria akĩaria mathiko-inĩ ma hao gĩcagi kamugambo karia waria utarĩkĩtie gathirũkĩte Kenya ng'ima ndwara aragia na gĩkwao aragia na gĩkwao arageria andũ akwao aendaga kũmonithia ũgwati ũrĩa twĩ naguo no ririkane hĩndĩ Uhuru arũgamirie akĩuga woi maya Ngai andũ aitũ kĩmũndũ rĩrĩ ũtũnina you see nĩ language ya gũtũma andũ aku ma unite manyitane intention ya mũndũ ũcio ti atĩ nĩ kũhũrithania ndũrĩrĩ na no gũtarũ nginya ona Mũgathe former deputy president arerwo athikĩrĩma onake mũgambo no ũcio wa kĩrĩma so wathi kũrĩa Asifu na wana magĩthi Western rĩ mũgambo ona ũngĩthikĩrĩria maũndũ maragio hau rĩ nĩ hinde itũ ithuĩ Baruhia this is our time Baruhia na inyuĩ njaru nĩtũmũsupportĩte mũno kahinda karaihu rĩu mũtige tondũ Orengo no arenda ndũ Orengo no akĩenda president akerwo rĩu inyuĩ tigai thutikagĩo rĩ nĩ ihinda ritũ ta Baruhia twathane tu support no mu support mwana witũ ona matiratura mwana wao kana nĩakinyĩtie ikĩro no marauga rĩu nĩ ihinda ritũ na mwana witũ nĩwe koguo rĩ ngenda kuga mĩario ĩyo kĩrĩa ĩreka nĩ atongoria mekũndũ mamenye we are in a digital era and mĩario ĩrĩa ndaria ta rĩu no thiĩ mũhĩrĩga nginya mũhĩrĩga witũ ngĩarĩrie mũhĩrĩga witũ ta rĩu ingĩthiĩ gwitũ gĩcagi mũhĩrĩga-inĩ witũ maũndũ marĩa ingĩmera no ndĩrarĩria kabira ingĩ ndĩmere kabira ici ingĩ mũmenye ũrĩa tũkĩrĩ nĩ kabira ũrĩa tũkĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ na mũndeithie mũmenye wona mwathura mũndũ ũyũ ndahota heo gĩtĩ kĩa deputy president kana ndahota gũkaheo gĩa CS ndũrĩ ndahota gũpeceka mũno igue ningĩ thirikari njerũ ndaheo gĩtĩ gĩa CS ingĩhota kũiguithia andũ aitũ mangĩtĩkĩra kũnyamũkĩria na kũnyitĩrĩra nĩ ngaheo kĩndũ rĩ na ndaheo nĩo maheo rĩ so language ĩyo nĩ ĩrarutwo out of context yathi out of context so mĩario ya andũ arĩa ĩrutĩtwo out of context ĩrutĩtwo out of context tondũ akĩaria tigĩkũyũ wenda in quotes ndatara Gĩkũyũ handũ nda meci ma Gĩkũyũ enda gũkũrwo because what they are doing na rĩu ngĩrora nĩguo kũrerwo ta rĩu njĩra ĩno ya Mau Summit rĩ rĩrĩ ni Mau Summit Kikuyus have no problem with it in fact we have Kikuyus all through along that route no wathi na kũrĩa rĩ marauga tondũ Gĩkũyũ nĩ gĩakĩirwo barabara yao nĩ Kĩbakĩ rĩ ĩracoka na extend nginya Marũa ĩrĩ dual carriage nĩ Uhuru rĩ matirenda itũ twakĩrwo nĩ Ruto no makĩaria ũguo rĩ nĩ rĩngĩ mũndũ etha kura ciake ta MP ta rĩu MP wa Rift Valley agetha kura ciake
no nginya arie migambo ya kwenda kuonania uria ari muthigari foot soldier wa Ruto Alright. niguo one kura icio loko those local votes Alright. koguo kwenda kuga atiriri those atongoria no nginya magerie ku gauge mundu amenye now is not business as usual how you've done other elections before turatwathaga kura na muthuri uyu turi makanjura no mundu gitende ku apologize ri gitiko kuga he meant it now the thing is miario yo ri arogire ni maturikiirie makiheria gikuo kiria kiari Garissa University na neho ngukaga mothe gutire gikoragwo Garissa University in fact wathie uguo gitete mundu Garissa University ri Garissa ukiuga ni mabari kuo makihura Garissa Biblia yuga umari ni wakura ndu kombo-ini uma wanyita kuguo na Ngai nyoe ni kuri kindu gitetagwo uma ungituria ndu kombo kwaga uma ungituria ndu kombo-ini kwina uma ungikura ndu kombo-ini Garissa University yahurwo turi haha na yahurwo ni itoi na ndu mahuraga ona itoi icio cioka ciathie kure ona ciogiria andu akure Nyeri kure Kware-ini ri cioragaga mundu wothe umite nja kana ni Munjaruo kana ni Mugikuyu ni umoragagwo mathame kure no ti ati kuragwo tondu target ya Mugikuyu miario yake urogire atiri no ngenda kuga atiri Basenga tondu no aria ndwe Basenga no aria na ni wewe muthuri no igwa nani na gacioka awas na niyo hata utuka governor wa Nairobi hore muthuri uyu thimo mwire muthuri twa nake ri nenda kumuhe waziri ta he kana bake ni muhure ni mugire gicagi ni muhe waziri koguo ri nguga atiriri mwena wa mung'ethaniro ni ukugeria kuruta miario ya Duale no ngirwa kure gothe kurathio kinya ni mung'ethaniro ri miario ya ni mung'ethaniro ri but ginya atongoria thirikari aria makoretwo thirikari-ini ni makomithitie miario ya Duale no ngwire ni makomithitie but I can so I want to tell you this my brother I want to tell you this giki ni githomo kego ni guthomo ni mundu wothe Duale araugire atiriri muikorwo ni ndina thina na munyandikire marua no marua mukinyandikire mwambe mwite His Excellency former deputy president Rigathi wa Gachagua tondu nake ri no tige na wedu karieta kundu ndo ni ngura ari uthi mwena na njikari mwena uyu tondu riri nake ri ni akuotitwo ni akuotitwo na ndarakuotwo agika uru what he is doing simply is trying to rally the mountain behind him wanyita tondu tukunia ri yes but wambiriria na gatura tukunia na twetwo taru nie kuga ati andu mena Ruto ni tukunia ni ndi a ruriri ati twathie handu mathiko-ini andu magokira ati maigira kini kuria muri mugokira mugathie ri anyway what I'm saying miario ni kwetwo kiario muno no ngenda reke mweshimwa niguo tukuhekania ucokie ngenda kuga atiriri miario ya Duale iria araugire na uwe tauritwo ti miario yagereirwo ni gukorwo ikiario ni mutongoria wina meciria na uigiririki ukoni bururi mugima wanyita kuho no ngesombe tikire atiriri miario yo ri ti miario tugikundoni no tukuga atiriri now leaders no kuginya mako very careful wherever they are magetha kura either in government or outside government wanyita na Basenga ruga kuria watho ra apply selectively in fact kuria Nyandarua ri ti NCIC yapenwaizire our sister ni IEBC wanyita koguo ri kumiario yo yake yahandrirwo at that level because there was an election going on yahandrirwo hau no juge like also to have our bodies independence twokirira NCIC ri to politicize ri to politicize IEBC ri to politicize every other organ of government ri how else do we expect them to make a delivery the service delivery heka undu ugati uhoro wa mundu utari ngatho ugati Duale ni ngatho atari na kinaki kana kuri andu matari na ngatho nie andu atu thirikari niyo na tiku ati andu thirikari matiri na ngatho na Mugikuyu in fact everybody appreciates that were it not for the vote His Excellency William Ruto got from Mount Kenya
ndamekire president. All right. Ko ngakwira atiriri. Thank you. Ona tukiuga uhoro wako wa ngatho ri. Urikane riria koyagwo running mate wa deputy president ri. Kana gitikeka deputy president ri ya Ruto akioya running mate ri. Mundu uria waugire gukua na uyu. All right. Na ureke ndikie. Mundu waugire gukua na uyu ni president we mwene. Riria haire ugu arauga wathio metha-ini ugu arauga wathio metha-ini. Cira wa metha-ini ri. Wathire mwena ungi. No president yeka mathabu make ri. Akiuga inyu mundekererie riu kumanagia na hau. Mundu athi ciatha ciake na uria kundeithia ndeithie no ni ndoya his excellency Rigathi wa Gachagua ari my running mate. Koguo ri kura mundu umwe ri nio yatuire Rigathi wa Gachagua deputy president. No nake ngatho ri ukiuga ati kuri mundu ungi uraringa ngatho na kuri mundu ungi uranyarara ngatho na kuri mundu urarumagwo ho kuria kwa muheire irio kuri mundu urakuruma ri reke tuti ukona double speak. All right, abonyitira ngo bwana Gichohi niguo he mweshimu akanyaga hena nejue hena tumaundu arenda gugicokia tutigitie ro ndagika nini niguo wa mbere ngo ndaguthii haraka njuge atiriri hau arikiriria ndungigaca ndakoretwo na ngatho kwi mundu witagwo the sitting president tondu gitumi kiria giatumire agie na choice thiini wa watho witikiritie president no agire kwipikira his hair na no gwekire na gitumi gia gwika uguo ri aroraga kuria numbers ikoima na aroraga mundu ungihota ku solidify numbers ciuke gikabu na no agitaithikire koguo no wagire ukona ngatho iria nyingi tigacagwo wagire gucokia ngatho uguo ndungijira ati ndagacagwo wagire guthi guturia maru kwiruto amwirage ndugu yangu ni uria wataithirio aringe rui to no weheririe mugogo wa ndaraca nigetha Gachagua therere arikie kuringio murimo ucio no waringire kagathi iteke akimomoke nigetha Gachagua atherere na ngoiga atiriri gutiari kihoto na kimwe mundu agutuite president agakurehera kura irorete 4 million ithanduku rimwe ugacoka agakorwo ati mundu ucio ndui na gitio giake mundu ucio kamuikia rungu rwa bathi o uguo tu wendo na wira ucio utigukiria matunda yo wiki to guthite kuhita yo wiki uguo ni guthihita na mundu warike guthihita nake mukoraga gazo mwarike kumiuraga ugakuwa nyama ciothe ugathondeka ati ucio ndagire ona kuinikia ona guoko ona kana kuguru. It's unfortunate tondu icio nicio jetagwo betrayal politics kana decisive politics na githie mono ucio njuge atiriri aya turikiririe nie ndikora kuga ati mutiri na ngatho as a whole team ya area thina wa state no ni nyue muete makinya mukarehe goons guku mugatura mutanyene nacio goons ikirietagwo no wa Goroti state muregete kunina goons niki murenda gutwatha ta Haiti na goonism president araugire ni guthira tutikora goirwo ni guthira goons on a day right bururi u tungiuga ni bururi we under which control aikoro ithuothe tu insecure na goons cira operate andå metagwo security agencies meroreire na they are helpless kana megitanda nao namba igiri mwacoka mwanyarire ciana citu na abduction mwanyarire ciana citu na guciuraga ono ngituro twikiire kikana ki niki kingi gia cama ati uratora ati no turihire ciana urihe aciari umahe mbia mbeca ni guciara ciana. All right, thank you mheshimiwa ndukarakare muno njiguaga uteti wiragwo ukahuhia na ukauiga mahuri ndawiga mahuri tauma haha ukauhuhia nja riu ndenda twambe tutigana ndeto tutigitie ta ndagika 5 uguo na ndenda tugayane ndagika icio 5 koguo tunyihie njira ya gucokia kiuria ndenda turanie horo wigi Mount Kenya East na West na nituiguite direct after especially after Olkalau CS Ruko ni akoretwo agitindika muno horo wa Mount Kenya East ikorwo wika na akauga actually ati Mount Kenya East peke yake engeikeria president kura that is all he needs in Mount Kenya. Ndiu kana ni uranyitana na nderetio mheshimiwa Gichohi ya kugayania Mount Kenya East and West and actually kugayukania in the first place, is it right? No, it is not right. It is not right. Kwanza kugayukania ni undu wa urugari wa gisiasa tondu siasa ni igukana ithire no rucio ni tugacoka kwirira
uratweka tondu kuri maundu matumire tuko tugitwo Mount Kenya East na kale Mount Kenya West na tugetwo Mount Kenya tugakorwo na title ya Mount Kenya as a whole na tuko tu region irarutithania wira muno ngenda kuga na njira nguhi muno njuge miario ti miega na no haria ngwirire ni nguiria ni mwaki ndaugatwirugio-ini ni nguiria muthuri marakomania ito riu kirima makomanirie ngu makomania nguru kinya amwe no maugatiriri to riko ri nyiriri wa munyorori niho riko riri ya gukaranga ri ndo igwa kiwa here marite raini mohete na nyororo onaga andu makiho kuria rura magikirwo meri kuria Mombasa magikirwo meri magitwarwo nja ya bururi marite andu raini uguo magikirwo ngobia kuria wa munyoro ni uruga riko riri ha munyoro Eyo neo siasa the perception. Ira komanio kamo kikau. Koguo andu makona atiriri tungiahutia hakuina tungithi hakuina hara na riko ri. Tungihuka tuthirwe muno riko ritariri. Ta tungiteithia. No niho njugire atiriri riko riu ri no riega na niho Basenga na uga wega muno. Cira wa riko riu ri urugari wario tukamenya kana wa machangi, kana wa gatheti, kana wa ndumbi. Kana ndumbi ngoma ni tukamenya muthenya ucio magaikara thi. Kana mitamaio. Muthenya maikara thi ri no tukamya urugari uyu tukao tugicirwo naguo ri urari wa makano wa maheni urari na umithio kandu ri no muthi uyu andu megukona mathina maingi makigeria gwetha kihonia na kurira mwaki ucio of course andu ani makiti mwaki munene muno uguo na MP mena mathina ri ni tondu ngira uri nayo andu ani ni marogete na njira otorora ni hindu ingi haha njira ina kiriga no riu nakuo ri turauga atiri muthenya wa kiama ni ukinya the day of reckoning when that day comes of reckoning na niyo mheshimiwa ndaigua nao mena thina nayo ito niguo gwe mundu ahurute githuri Sifuna ndoke ahurute githuri Kalonzo ndoke ahurute githuri augo horo acia na kuragwo matiengi we oragire ciana kuria yara ri ukiraga andu ciana citu yara no mwikira ngunia muikia yara ri matiengi nawe kametha-ini we ndukuhotwo no oragire ciana yara riu andu acio othe maikara metha-ini ri niho magacukirwo miti Kalonzo akirwo we ri tigane kamugunda kawaida ha ka NYS ri we ndroneka ina mahitia maingi no mheshimiwa no wega gweta maundu mangi rogamio na uira igoti-ini ndikana no makio tikira ndiki mari magutumirwo ne demoririe atiriri no atware clip iyo kwa NCIC ona ni macio ndauga ri niguo ndauga atiriri we no uge kuna matiangi ni oragire andu agitwara yara no njuge wina uira yes yara no njuge na niguo uira wethirwo guku mheshimiwa bururi uyu uira ndwagite kira wikanire wina uira wa NYS mugunda uira wiho we wina guo ndojitio ne gutumira thimu-ini yaku ubatie gutwara kuria ubatie no ndiugira kaifu reke tu mheshimiwa nake ndeka igire niguo tulekereria rora karadi ri mugunda wa rora kari ithine niguo ndikina uira bado wina guo yes no uruta igoti-ini yes ona igoti-ini ifa ndogira igoti marore records ciao no komatie na uria wina guo Kuna report ya bunge. no komatie na uria wina guo ndukirie mujumbe okay anyway mheshimiwa tugithii uguo turekireirie uteti uyu wa Mount Kenya East West ne in short nguga atiriri uria wothe wina mubango ucio ri tondu ona Kiambu ndu irari matanya ma kumieheria thini wa Central itwaro Rift Valley no watho wa Kenya ugaga no muhaka utware ene bururi thini wa nyamu itagwo public participation koguo matanya maria mena mundu uretwo ruku ri ndathie ni ndina problem aikoro murada kuga mu separate east na west mutithie murie we east na west kana one metayari kuganio tondu acio nio acio nio magikoragwo mari makiri that is the population that makes east and west ni ndacuthiriria tondu ratindire miru irari miru gutiri onaga kuota kagitikira utuika ati no garorio na kugithaka-ini kiu kiretwo separation ya east na west na mundu rothe wina meciria macio ri iyo ni wishful thinking tondu ucio no mundu reciria ati tungihota gutinangania gicunji giki atia na ngwire undu umwe no ugayanie east na west no kuriga horo ithandu gutiri kurigetwo east kana cietwo west tondu ni andu makahu koguo no ugerie kumarehera kumamas ume no reka kuni ciaku no twakinya gwikia kura uria gaikia Embu agathura President William kana thuro ria kenda wathie Meru agathura William kana thuro riake akenda ona Tharaka Nithi
goko gwa Kindiki thiini gutiri mundu ukahurwo na kiboko agathure President Ruto na ndirathikiriria Kindiki akiuga kwa guthura Ruto ri ni muraga guthura tondu Kindiki meciria make ni succession Ruto akinuka nake atigirwo na wandu aria makiri gitaru kiu ri mene rucio rwao rucio koguo marenda kuigata William rucio matana kinya 2032 koguo ndungimera mambe meterere makwamba kurikia kawira kau koguo ngoiga atiri in short leke akorwo ni kirima kiari east igiguo nenda kuma niyo yagire kuga no ti kwirwo na ndungi mathindikiriria moime tondu uramathikiriria moime mathame ku east umathondekere east ingi na ku githaka-ini kana no haria makoragwo kirima gitigucenjia haria kiri na ndukweheria ria mekirima-ini surround ya kirima mehere ono ngeria kurehe demarcation ihana atia. Alright, thank you, asante sana. Nijue ino ni ndereti itangithira na no tumitindike no hwaini no tulihutangia maundu meri matatu uguo makigimainie ningi na uria maundu magiikarite oro uteti thiini wa tabarira ya Baratha ya Kameme. Ndenda he ageni akwa kanya ga gukorwo makiuga uhoro na ni ngatho muno kuri aria othe marathii na mbere na gutwariria ona aria maratwirorera kugerera njira citu cia nenda. Mheshimiwa tukwambiria nawe na ndagika imwe actually second 20 uge uhoro. Thank you mwiroreri wa Kameme haria hothe gutwirораgira na twakinya gaturumo kohoro na no njui kuri kaundu wa gura kumenya na nie ngurikiri na kumera tutire na Kenya igiri, Kenya ni imwe koguo ri mundu tumuheaga custodian ya bururi na macabi ma bururi nigetha turutire wira na tutongorie na ngwiciria the supreme job ya mundu ritagwo muthamaki wa bururi heagwo ni ya kurinda katiba, kurinda andu na indo ciao. Ithu tutikire no ndungi turoiga andu matuhererie magoons to tutiathurire thirikari ya gutukanyanga na magoons na andu matigane na ciana citu na andu mahe bururi thayu oguo tu. Thank you muno, thank you Kameme TV na ni twakena ni hamwe na mwiroreri witu mahinda macio twakona namo ni no njugire ati thirikari ya Mugathe His Excellency President Ruto ni iraruta wira na ni irageria o haria yahota Ngai amiteithĩtie kurehe ugaruruku na ni ugaruruku mwingi muno na ni turona miradi irathi na mbere kanya kanini gatigaire gaku runga uteti wa bururi na ni korutwa arakira kiugaga kau wakinya hindi yako no agugathondeka. Kiringiwa ni kwira bwana my brother Bazenga matigatuhure muno tondu eguthie tamu wira no amure rucio rutio iyo mangathi mahenio metha-ini Bazenga mwahenio metha-ini ma seriously. Thank you. Gathi muno mukahura o haria mukenda ni mukaneo. Asante. Kiguta kiria mukenda ni mukaneo muthuri. Asante. Thank you muno. Na make sure no ya namba cia Bazenga niguo gakimuhurira akone gwakinyarira kana gakuhurira gwakinyanira mwena wake. Asante sana. Tukombe tuikirie oro hanini ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho twamba kwamukira rugambi rwa Rikiratha na ni tukuingira ikereka riu ringi ria kwariria uhoro wigi githomo. Tamu ni hindi irathie kuinikirira wiki ino maundu tukirore uria makoretwo mahana tamu iyo ni tugucoka turore kaundu gaka kahana tari confusion yukite thiini wa kaundu gaka ga kuhena mbeca thiini wa university kuri arutwo wa university. What is not happening or what is happening actually? Tugukorwo twina Dr. Wanjohi haha ndugathengie mutambo.